Kwa ihinda mũrigo wa kũbanga ũciari ũkoragwo ciande-inĩ cia atumia na njĩra itanyiheire kenda cia kũbanga ũciari nĩ ithundũrĩtwo nĩ ataaramu, ciothe ikirongoreria o atumia. Njĩra ici kaingĩ nĩ icũngagĩrĩria mathĩna matiganĩte kũringana na mwĩrĩ wa mũtumia na marĩa mangĩrehe njatũkano thĩinĩ wa mũciĩ. Thaingĩ period ndiroka kana ĩgoka maita marĩa maingĩ na nĩ gũkũ affect. Mwena wa arũme, o tiga ũhũthĩri wa mĩbira ya kuonana kĩmwĩrĩ na njĩra ĩrĩa ĩrathuthurio ya maguta ma kũbanga ũciari, kũrĩ njĩra ĩngĩ ĩkoragwo ĩkĩhũthĩrwo ya kuoha mĩcibi ya ũciari ya vasectomy. Gaka nĩko tũtinagia, gaka mwena ũyũ na gaka mwena ũyũ. Ũkoha hau na ũkoha hau, mĩena yerĩ ũgatinia gacunjĩ kanini ũguo. Wona warĩkia gwĩka ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ hinya warĩkia kuonana hinya wa ũndũrũme bado no riumaga thĩinĩ wa mbegũ ĩno na thĩinĩ wa ngaĩ ĩno ya prostate, no ndĩrĩkoragwo na maĩ marĩa moimĩte kuma kwĩ mbegũ-inĩ ĩno, na nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ rĩu no ũgĩe na njĩra ĩyo ya kũruta maĩ thutha wa gĩko kĩa ũhiki. Mũtaratara ũyũ wa vasectomy ũthiĩte na mbere na gũtumũra ndereti hiũ ya nũ gatagatĩ ka athuri na atumia ũbatiĩ kũiyũkia mũrigo ũcio kaimana. Andũ nĩ marĩkanagĩra mũkwenda kũgĩa twana tũigana, wona mwakinyia hau rĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo nona gũtirĩ ũndũ ũkũ affect tondũ ithe mũtirĩkanĩire twana tũrĩa esa family mũkũgĩa, koguo ndĩngĩ affect ũguo mũno. Wangorwo nĩ kũbanga ũciari, mũtumia abange ũciari. Bau no mwĩkarire ndi mũciĩ na mũtumia nĩkenda mũhote kwaria, aitha nĩkĩ atũmĩre kana we ũtũmĩre. Ũrambĩra twarutha no gwĩtwa family planning ĩno, arũme tũkũthira, atumia twatigwa, atumia magaciara nao. Mawoni maya makĩyumĩria kumana na wagi mũkinyanĩru wa ũhoro wĩgiĩ mũtaratara ũcio, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aingĩ makorwo na guoya. Vanini ona kĩrĩkanĩro nĩ kĩregu, tondũ ciana tũkũruta kũ? Gũcokerithio kwa maathani 23, ona kwene kugĩte mũndũ wothe mũmemende ndagatonya ũthamaki wa matu-inĩ. So ndikuona nĩkĩ kĩngĩtũma ithuĩ ta arũme tũbange ũciari. So long as mũndũ rũmeho ona no agĩe atumia ingĩ aciare ciana nyingĩ. Kimathi wa Mathenge nĩ ũmwe wa arĩa mekĩtwo vasectomy, itua rĩrĩa augĩte rĩtiarĩ rĩhũthũ na ndarĩ na wĩki thutha wa kuona ũrĩa mũtumia wake athĩnĩkaga nĩ ndawa iria ahũthagĩra. And best decision ever because she was happy. Agĩtiga ndawa. Of course, daddy for the vasectomy, she continued taking the pills mĩeri ĩngĩ ĩtatũ. Nigetha nginya thibitarĩ go confirm, there's no more sperms that are passing through. Kũrĩ andũ maiguaga ka discomfort kanini thutha wa gwĩkwo vasectomy, nĩ tondũ wona wahinga mũberethi ũyũ rĩ, na factory no ĩrathiĩ na mbere na gũthondeka rĩ, kaĩ mbegũ ĩyo ĩrĩthiĩ kũ? Mwĩrĩ nĩ developaga system cia kũabsorb mbegũ ĩyo ĩtekuma na nĩ ĩtĩkaga kahinda ga ta mĩeri ĩtatũ. Koguo akaigua andũ aingĩ nĩ maiguaga ka discomfort kanini thutha wa procedure ĩyo, gacoka thutha wa ta mĩeri ĩtatũ gagĩka atĩa gagathira. O ta arũme arĩa angĩ Kimathi arĩ ona guoya wa maũndũ marĩa aiguaga magĩkuruhanio na vasectomy, no mĩaka na thutha ũcio marĩa mothe mamwĩkĩraga guoya ndarĩ acemania namo. Angĩ makauga we nĩ watigana na kĩrĩa na mila cietu cia Afrika. Angĩ magakwĩra we uga we Mũkristo na hatirĩ ũkristiano ũrĩ hau na kĩrĩa na wĩko ũcio weka. No rĩmũka, andũ nĩ magũkorwo na opinions nyingĩ. Mwisho at the end of the day nina mũtumia wakwa nĩ ithuĩ tũrabanga family itũ. Mũndũ ũrũme arĩkia gwĩkwo vasectomy mũtumia akamwĩra ndũrĩ ũndũ ũngĩhota. Nĩ wanyita na magakiuga atĩ ona ũngĩthiĩ ũcarie mũndũ na kũu ũguo rĩ, ndũrĩ hĩndĩ ũgĩgĩa mwana nĩ tũĩ ũguo. Koguo nĩ harĩ psychological component iyo. Mũtaratara ũyũ woyaga o ihinda rĩa ndagĩka itanyiheire 30, no kũringana na ndagĩtarĩ, mũndũrũme angĩricũkwo thutha-inĩ, thogora ona mathaa ma kũhingũra mĩkiha ĩno nĩ maritũ hanini. Na nĩkĩo twĩraga mũndũ wambe ũmenye wagĩũka gwitũ ũmenye njĩra ĩno tũrakũhe nĩ njĩra permanent, ndũgacoka kwenda kũrivaswo. No tũkoiga atĩ in the event nĩ gwagĩthũka piũ no mũhaka ĩrivaswo rĩ, he option ĩyo, no tũgakwĩra ti 100% atĩ nĩ gũkorwo successful. No ũgacoka kũiga atĩrĩrĩ, ona tondũ njĩra icio cia kũrivasi ciĩ goro mũno rĩ, na ndũrĩ na guarantee ya kũgĩa mwana rĩ, no tũhũthĩre njĩra iria twĩnacio rĩu currently gũkũ bũrũri-inĩ cia assisted reproduction. Ũracokanio nĩkĩ naguo the reason ndũrathiĩ for the vasectomy rĩ, nĩ gũgũteithia ndũkagĩe ciana ingĩ.
itigu nigu kogu enda guthi reverse niki for to try and reverse the procedure nikio ndiroga again ndukawoerere no uhutho hari aria menda gwikwo vasectomy makiria aria matahikanĩtie kana kũgĩa ciana mũtaratara to kũingĩra thibitari. Koguo nĩ hakoragwo na nyamu ĩyo ĩtagwo consenting process na nĩ twambaga kwaria nao mũno. In fact niĩ personally ndĩkaga vasectomy mũthenya wa mbere waku wa gũka. Wona woka tũkwaria njoke nguhe material ũthiĩ ũthome nĩgetha agĩtua itua atũitua akĩmenyaga nĩ ahetwo information igana. Yani tũgũkunyũra ũguo. There was nothing. Ndona koguo andũ arĩa arũme maretigĩra gũthiĩ kĩrĩa rĩ vasectomy rugama mani let's stand together with our wives, let's rugama na family yaku because about family planning itugu. Mwaka-inĩ mũhĩtũku athuri 248 nĩo mohirwo mĩkiha no mwaka wa 2017 nĩrĩo bũrũri wandĩkithirie namba ĩrĩa nene makĩria ya arũme arĩa mahĩmbĩirie mũbango ũyũ arĩa nĩ 807 no marigĩtarĩ marauga gũkĩringithanio na hau kabere arũme rĩu nĩ metĩkĩrĩte kwaria ciĩgiĩ vasectomy ona gwetha uhoro makiria. Makoria lakini buda hebu niambie mazee nikifika mazee kwa bedroom kunaendaje? Because that's a big fear. So niwe katumere ndokagia maundu asha de toma hinya wa ũndũrũme ule tondu drive ya ũndũrũme yumaga kwĩ hormone etagwo testosterone yumaga kwĩ mbegũ-inĩ. Haha tiko hakũra tũrahakwa mũndũrũme nĩ mũbira ũrĩa ũkuaga mbegũ icio nĩguo tũroha nĩguo tũgaseparate nĩgetha gacĩra kau gakahingwo. Ona kũrĩ ũguo njĩra ĩno ona yateithia kũgirĩrĩria kũgĩa ciana nyingĩ ndĩragirĩrĩria mũndũrũme kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na kuonana kĩmwĩrĩ. Ũmenye wekwo vasectomy ya kũgirĩrĩria o kuohanda no mwaka ũririkane kwĩ maũndũ mangĩ mothe mangĩonekana nĩ ũndũ wa kuonana kĩmwĩrĩ. O mwaka tarĩki 18 mweri-inĩ wa 11 ũkoragwo ũrĩ mũthĩ wa gũthomithia andũ bata wa mũbango wa arũme wa ũciari wa vasectomy. Ona gũtuĩka kũrĩ na kĩbarũa kĩnene kĩa andũ kweheria maũndũ maingĩ marĩa marĩ meciria-inĩ mao na marĩa matũmĩte aingĩ maregane na mũbango ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Macharia.